Amukira gatho cia mwanya mwiroreri wa Karubeta TV. Umuthi ni muthenya mwega kana ihinda riega tukwaria uhoro wa Matheretha kana twina kibindi kia Matheretha ma muturire. Na ni njane ya mundu uria anathii agateretha na agokira. Na umuthi twina guest kana mugeni witu mwega taki na uria ugaraire maundu maria angienda gukumiriria we wikarite hau we uroria kana kai ngai athireku aha ni ihinda ta riu agaraire na agicoka o ngai akimukiria na akirugama. Karibu sana Pauline. Thank you muno. Ijitagwo Pauline Wagui. Okay. Wajiru. Mhm. Jarirwo itura ria ka west handu hetagwo Kamae. Mhm. Na garerwo okou. Okay. Na gathomero okou. Okay. Lekujuge jeni yako ya muturire ndikoretwo ihuthu. Na no wathomire wa tukienda kumenya riri wathomire wikinya ha warerirwo ta ciana iri ingi kana background yaku yahanaga atia. Ndathomire nginya ngirikia form 4. Of which ginya jeni yakwa ya education ndiari jego guo todo background yakwa ni ti background rugamite wego guo so yani nidathomire re kutuge nidathomire na mathina maingi of which ona ni he hidari akinyaga ngathie twahinga ngathie ku hustle hanini guo nani ngateithiriria mushari gukiri ha thukuru riu nie deretwo ni my grandma kuma ndiri o munini ginya ngikinya class 2 hau ni hodo shokire kumenya my mom wega tondu adigite bado ndiri o munini okogwo ni kumanisha your mom agushiara ni akurerire hanini kana agutigire uri ogakenge ya lekutuge ni aderire hanini no of which agethie bado ndiamenyaga wega fiu bado ndari o mundu munini okay ya kogwo wakurire o isusu wa nyuta your mother. Ya niwe dakorire joeta niwe mamito of which nie turaga jiraga ni ndi mami na ni data managi muno kumumenya okay ya ihinda riu wakuraga your mom ni ukaga gukurora kana ari in exit ne kutuge for a period of time athi oro wore ni karie like mwaka mugima atari oka so after mwaka ucio mugima ri kedo December ni gwasho kiri agiuka no hede obado de introduce rota mami wito riu ni damu itago tata tondonaga tari kiri yani tari tata itu ta yani uyo niwe mamu uyo niwe tata tondu ndakeiguaga ciaritwo mucio ucio riu ni damu ita tata wito by then dia mueta muciari wakwa okay ya na riu ni ha woka riu kunyitana kana warerwo ni susu wanyu nginya ha rekutuge daikara na my grandma ginya class 2 the class 2 how ni horo my grandma kire ake my mom ni gwokire agishoka na mushi but by then ari muru arufio so my grandma how ni ho ajereere that ocho niwe mami wito okay uguo how ni ho yani dabireere kumumenya onokro still dia mumenyire uguo fio tondo na ho na bado ni wathire ongenderea gutigwo kugwa cucu itu uguo ndingiuga ati ni twacokire tugeikara nake muno tondu ni acokire akindigana githi okay after riu kuma athiri wathire na mbere na guikara na cucu wanyu na eguthomithia nginya ha hindi iyo nomenya githomo gitikiri hagwo niguo uguo ndathomire primary school tari angi ngigithoma nginya class 4 the class for my mom ni genia shokire na mushie na kiugania atweka wako hika mushuge so akera my grandma no ginya guwe tuthie nake of which ni dare gaga to diary familia nake no hideo ni twahigete shukuru I think kwa re second time ni twahigete riu niguo tuhingure that time ndakorie ni ageria report book na atwara kundu shukuru ege uguo diary na otherwise no nginya ingia mufuatire kuri athiaga uguo ni twathire side cia Kikuyu ni kwathire na kehika ngetherwo shukuru kundu kuu no shukuru ile adetheirwo ndiangenirie tondu yari shukuru ya guteithio so nie ndiakenire re kujuge uguo tondu acio angi tondu mucio ucio wari na ciana ithatu ni mamua wahurukite so yani
gitwarwo cukuru ya gutethio ngirigwo like riu nie ndatwarwo ya gutethio ya ngime primary ya thirikari ngirigwo kiria kiangi atumire nie njage gwetherwo ya thirikari tari angi gitwarwo ya gutethio riu undu ucio ni wahinyiriirie muno na njira nene muno yani ngiambia kuona mamito kathuire in the first place ni uria ndigire ninge ni oka ninge andehe cukuru ya gutethio undu ucio ni wahinyiriirie muno okay na riu kuria ri agutikagira ni agutikagira kiyo kana tiga uhoro wa thukuru ri he maundu wonire drakuo wega ta ciana ici na relationship yaku na muthuri uria kana baba uria wanyu wa introduce uri ya hanaga atia rekutuge yani ndiweka gugani ta roho wa rejection wanyu magathutha tondu na ndathie kuria still no donaga yani tuma yani no amenya he undu mundu angigwika ukona mundu uyu as in kwina uria gutarathi wega ugu at times ni ukona maundu meke kanyumba no ni ndirorio na of which kwina mundu munene still mwanake mwana first born wako nduku twari almost the same age no kugeke kiri undu gwatwikaga to ni nie munene ni nie jagire ku hold responsible no ni nie yani ndagirire kuri ucio uria kya undu ucio weke kaniki so ni dirikanaga kwe hede ndatwekire wa gutumwo keki riu uria tondu ndari o mwana ndari o class 4 riu uria ati tondu ni werwo tengere ndathiaga ndengerete ngihingwo ngigwa ciringi ndatumitwa ciringi 20 cikiura cikigwa mahutini nie ngietha mbeca ndigana gucona ngiinuka ngimwira mbeca ni ciurire ngindategwo ndagwa na mbeca ndinaciona ndahurirwo ruhi ndore ono mothe takariganirwo ngirwo ate that yani ucio dare careless nikyo date besha no na damonia kuria dati hiyo tondu haria ndagwire harira mini still donago ucio kali kiria yani ndajitikirie bado agijira ate akundu moringi na doka itali hau umuthenyo ucio no ngomire uguo ugo ni daneirwo besha na ngigira madathi na nie ngimenya riu tondu ndakirwo ngire nguthio kahora ndigakihingwo ringi njike atia ndigatere then ngide besha ugo ni ndathire na ngicoka after sometimes ni twaikaragire ugikinya handu thaingi nginya maciringi ni marora nyumba thingi ugakora cukari ni urairwo no hindi no nie ndoragio maciringi mau mahaa mathire ku ndageria na ni yani ndiwe kwenji explain ndauga ndiũĩ nĩ ũguo niĩ ndingĩhota gũtinda ngĩkwerethera a big story kana ngĩkũhe excuses atĩ kĩ kana kĩ niĩ ndakwĩra ndiũĩ nĩ ũguo of which yani ndiũĩ kana yani titanjĩtĩkirie rĩa mbere gũgĩthiĩ ũguo gũgĩthiĩ ũguo rĩu mũthenya ũmwe my mam nĩ atigĩirwo 200 shillings nĩ ndirikanaga atigĩrwo 200 shillings rĩ ciarĩ cia supper akĩrwo muthenya ucio aruge cabaci of which muthuri ucio nĩ ũkaga tene no muthenya ucio akĩmwĩra tondũ ahote gũcererwo thiĩ ũgũre mũtuĩke atĩa ũruge cabaci rĩu niĩ rĩ niĩ ona ndiarĩ kũu ona ndimenye so ngĩthiĩ cukuru of which ndathiaga nĩ ta ndĩrenda gũthoma rĩu niĩ muthenya ucio ngĩinũka rĩ ngĩũka ngĩũrio atĩ mbeca cithire kũ rĩu ndarĩ like mbeca irĩkũ ngĩmũria mbeca irĩkũ iria ngwĩgĩrĩire haha ndiro-inĩ ningĩ nĩ woire wathiĩ kũrĩa ngĩmwĩra rĩu niĩ mbeca rĩ niĩ ona ndiũĩkaga kuma na mbeca haha tondũ niĩ ona nyumire mbere yarĩ angĩ rĩu niĩ ndingĩmenyeka nĩ ũkũnetwo mbeca ka ndũneka atĩa ndũnaneo akiuga ĩhĩ nĩwe woire yani akĩnizingizĩra biũ atĩ nĩ niĩ njoire ngĩkĩmwĩra ũkorwo na karĩ niĩ njoire rĩ no sawa we gĩke ũrĩa ũkwenda no wega agĩkira rĩu hwainĩ gwakinya kĩndũ ataron themwe nĩguo mũthuri okire akĩũria my mam kũregirwo kũrugwo nĩkĩ akĩmwĩra niĩ thire ndakomba mũtu ndarugĩra ciana ngima tondũ mbeca iria ũtigire rĩ nĩcioirwo nĩ mwarĩguo rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu nguga atĩa kana ngwĩka atĩa of which ndĩna ma niĩ ndinoya mbeca irĩkũ mbeca icio mũthuri ũcio akiriire akĩndora akiuga ndikaheo irio arĩa angĩ makĩrĩa niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma no ndĩ toro rĩ acio angĩ marĩki kũrĩa na mathi toro rĩ ngĩũkĩrio niĩ ngĩũkĩra ngĩgĩũka no ndahũrirwo iboko hĩndĩ ĩyo ũkũhũrwo nĩ mamwanyu kana nĩ baba nĩ mũthuri ũcio wahũrire ndahũrirwo iboko gũkũ ndecorereirie baibũ cia iboko ndiahotaga yani nginya guoko he ũrĩa ndagũthirwo guoko gũgĩkorwo na ndingĩhota nginya kwandĩka na niĩ kuma hau nĩho ndambĩrĩirie mĩtugo yani ĩtagĩrĩire ngiuga
ugikorwo ni ndireshukirwo na ndiekaga guori ugo kuma muthire kunjika kimenya ni undu jikite yeah the hidareri urahurwo ri mamu anyu ni arako defend kana ehau o akirite akirite uguo ona kwaja acokire akinjikiria gikombe ni ndirika ndiekara mayo ni athirire ahoi kinguza akikia gikombe akinguza akinjira ati cucu anyu akuonetie mitugo te urenda kunjonorithia niki nie no kumurada muria maithori tumagitika na ngikira ugo ni thakurire na bitterness nene towards my mom kuma hedio yani donaga tatari mami witu ria nderiwo ni cucu itu ru donaga cucu itu taruwe my mom ru lead tondu anginya maria ndiragire ndaugaga ati muciari wa mundu ndangigereria mwana wake ruo taruriku ruo taru ugo ni thakurire na bitterness yo ite ku accept atene my mom kuma hau niho ndambĩrĩirie waganu ũcio niĩ ndũngĩaigire koini hau ndige no nginya ingĩoire kabahũrwo kĩndũ ndĩramenya nĩ njĩkĩte ĩ nĩkũ kĩra gũka kũragio atĩ ũndũ na nĩ ũramenya ndwĩkĩte rĩu ngiuga ndĩrĩkaga ũrĩa gũgũthiĩ gũthiĩ kabahũragwo ona ndaimba kũngamenya nĩ njĩkire atĩa handũ wa gũkaga ngararĩra ngahũna nĩ ndahũrwo na gũtirĩ ũndũ njĩkĩte atĩa kaba ngoragwo nĩ njiire na ndarĩa njũka ĩhũragwo ndĩ kĩ ndĩ mũhũnu na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o class 4 hĩndĩ ĩyo ndarĩ rĩu class 5 tondũ yarĩ that time rĩu the agreement ĩrĩa yarĩ ho na cũcũ itũ na my mom yarĩ o hĩndĩ ndahinga no nginya ingĩinũkire kwa my grandma tondũ ona cũcũ itũ ndendaga nyuma mami itũ thutha rĩu akĩmwĩra mwana ũyũ angĩkahinga ndakanaikare na inyuĩ gaũkaga na gũkũ so December yothe ndarĩ at my grandma's place rĩu ĩno yarĩ ndĩ class 5 na nĩ ũgũthiĩ kũmwĩra marĩa ũragerera aca ndiamwĩrire tondũ ũrĩa ngũrĩte rĩ ndiũĩ gũcĩa ndiũĩ gũkira na maũndũ makwa ndĩika tondũ kaingĩ my grandma maybe emugunda maybe ekire oka uma mugunda ni munogu nyokire kwambiriria kwendia gakiosk gake kanini hau rĩu ĩgakorwo ndi gũtirĩ mũndũ wa gũcia nake nĩwona rĩu ndakũririe ũguo itoĩ gũcia ngĩkũra njũĩ kũigagĩra maũndũ makwa ngageragia ũrĩa ngũmanage kũgeria ku overcome it na ngacokeria ngai ngatho tondũ nĩ aheaga hinya ũcio ya nĩ wega ũguo na rĩu ũgũikara ũgũthoma nginya ũkinye krazeti ũrĩa kũrĩa kwa ũteithania kana nĩ ũgũcia hihi nĩme ũgũcenjio aca ndiathomeire kũ nginya krazeti ndĩ at around class 6 my mom nĩ mokire magĩburugana na mũthuri ũrĩa so akĩũra na agĩthiĩ akĩndiga mũciĩ ũrĩkũ ũcio niĩ ndiamenyaga atĩ nĩ mahĩtanĩtie nĩ gũthiĩ athiĩ ndaugaga tondũ anjĩrire atĩ yani kwarĩ na mwana mũnini mũciĩ ũcio so every time agĩthiĩ handũ rĩ athiĩ na mwana ũrĩkũ agatwĩra ithuĩ tũrĩ anene agatũtiga rĩu gaku kanyu kana o ka mũthuri ũcio so athiaga na kwĩ ithuĩ tũgatigwo mũciĩ yani amoyaga ũtaarĩ ake rĩu niĩ ngĩgĩtigwo tũgĩtigwo ithuothe mũciĩ nginya kau kana kanini agĩtwĩra ndakinya ndũnyũ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngwĩka rĩu niĩ ndonire tondũ of which ndanathiĩ na mwana ĩ ndethiĩ kĩ ndarathiĩ haraihu no egũcoka ai ũtukũ ũgĩkinya ndionire mũndũ mũthenya ũngĩ ndirona mũndũ ai after like a week ngĩona mũtumia ũngĩ mũciĩ ũcio ngĩrigwo like nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ndigana kũria no gũkira ndakiraga so by the period ĩyo yothe my mama atarĩ kuo rĩ nĩniĩ ndarĩ responsible rĩu nĩniĩ ndarĩ ta mamu aya angĩ kũmarugĩra kũhũra nguo at times ona nguo ci nyingĩ ndingĩathire cukuru no nginya ingĩatigirwo nĩguo menye ũrĩa maũndũ manyu mũciĩ megũthiĩ wega na arĩ ciana ici ingĩgĩũka ikore nĩ kũruga kĩ na kĩ ũguo to by then maumagĩra thaa mũgwanja maumagĩra kĩndũ thaa mũgwanja rĩu nona no nginya ndigwo mũciĩ nĩguo aya angĩ magĩũka manjĩke atĩa mangore mũciĩ so after that one week rĩu mũtumia ũyũ oka rĩ nĩguo ndambire gũ suspect kwĩna ũndũ ngĩthiĩ yani bamĩrĩ o maikaraga like bamĩrĩ ĩmwe marĩ othe so nĩ ndathire kwa mũtumia ũmwe the sister to mũthuri ũcio ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndeithie na thimũ kũhũrĩra my mom yarĩ mteja ndiathiaga through yani ndiaciririe kũhũrĩra mũndũ ũngĩ tondũ namba ĩrĩa ndoĩ na mũtwe yarĩ ya my mom peke yake na ya my grandma nake my grandma kũmũhũrĩra ndaroya rĩu niĩ ndiatindanirie na ngĩkira na ũndũ ũrĩkũ ũcio rĩu mũthenya ũmwe mũtumia ũcio nĩ athire mũthenya ũmwe rĩu niĩ hwainĩ-inĩ ngiuma bafu rĩ
ngithie nyumba muthuri oni anyumire thutha na dimenye orire ndakinya bedroom ngi wa mudu anyitira westini ngirigo si na hedi uri okana kanini ndire o class 6 through hedi o de class 6 by then ngirigo ai by the time ni turn kurora mbere ri akijikani orire so eda go force himself on me yeah no nida shokirie eshiria na thutha ngiririkana uria my grandma njiraga like mudu angigageria gwika kiria ri no uji defend ukuripu ya yeah. That is raping yeah riu nie nindageririe uria ngihota ngiji defend no still tondu bado ndiari na nguo ni amanijire gwikia ciara ciake but by the grace of God ni dahotire kwejina suwa na gyo ya gosha kwa nagikatea na giuma. But ni umizire kiasi todu ole ikiriesha na falsely. Yeah. But gekira diarire mudu. But dadhiri ogereraga. Givye dakinya kwa mutumia ru sister yake ge pretend like nothing happened. Gekira gosha kwa wega kena kege. Ake julia woka wekiri la woko neke. Gimira nyoba ito ni ahi goe na do you know we nyoba. Udona hadu wadide hau geno klere kujeke atea. Juke jekirele oguko. Leu nye gege kira na ageka atea. Na gimwira adidi na adimu. Gehorea my grandma rege. Gimwira nye waga kutuma na ageroka na ugere. Nye guko digwe katea. Digwe ikara rege. Todu mamu ni adieta na lewe none wiki ya kere. Na mauduma ya maradi na berere. Matire katea matira agenia. So todu na ke my grandma ajo ya gafiuta mwana wakere. By the following day ni ato mite mudu. My aunt already are mutu. Na hedeo utukosio ukura rako. Ukura roo nyobele ya kanari uniweza wakukoma. Asha diarari ya nyobeyo. Ni daumire. Na githi. Yani dako minikuwa mutu miyo udekele ire guo. Okay. Tudo nige. Mude nyo ushu yore. Mutu miyo yoge ni gini okire mushi. Of which ni diya kena gani udo ushu. So nikio ni daumire na githi. Ludarari ya kwa sister yake. Rushini ruwakinya. Todo already ni dairi toni my grandma. Uwa roshu we halire na kila kedo gya kuni uge katea. Nyuka yiruo. Unye daumire woko wa sister hake giukage. Paka kila kedo gya kwa nage hiyo ya mae gedaba. Mayanta giukako liye de harire. Hei ya kejuli ya kawe harire na ihenya tea koreda kuinuka. Kawe na determination na tea ureda kuinuka. Gimera dedo kuinuka. No dia mweri rege tumi. Gainuka. No udusho. Still ni wagire muno ngiambi kuona yani inaona scenario shishi show they ra happen yeah. Do not dawaga my mom ni athuire todo koro dathuire ndangiadigire kundu ko ngiurire nawe e ni ndangiadigire kundu kuna ni araminyo cio ti my dad ugo no ihidare yothe agi mudenyo cio na diuge ndo na diaria my grandmother ndo aceire uhoro cio aceire na mudu anything ndakirire oro ugo ihida regethie regethie ai shushu itu akiona mwana wanga ni acenjetie tondu ni nguragwo so talkative shushu itu akiona ai mwana oni acenjetie nginyoria wamuonaga ni mutigire gukwathi guthaka ri ona wamutiga gukuria ra idaga tida toroka na yani akiona kwina undu tarathi na mbere uria kwagirire akijuria nike kiuru ngimiracha ai ni deske de sawa no uria itareda maundu maingi so tondu shushu itu ni atwiraga kindu kimwe ni urata ndiedaga waundu uri ati mugathie mugaikara ndiedaga tondu urehaga haranio uyu araugire uri araugire rucucu itu ndedaga uguo ru da prefer preferaga gwaikara muci tureretwa na my cousins age koma so nie ndiaikaraga ati ngome nie ndoraga na ngathi guthaka na aria angi no nionaga undu ni unusual guo ni adwarire gwi counseling haha kiria mathare neje theire counseling ha mathare na githie thathie still gere mwa go share do show gikira gere mwa ko open up feel because dire used to that ugo ni dakirire bado ngishia tu maundu o haha iguru iguru tu yeah. Na gikira ucio cio itu ageciria maundu ni meka ati ni maike ni magira ni gucoka thukuru so ni athire akiabiko jethera shukuru niguo tondu nie augire tutigenderea guikara kwenderea gweterera yua mamu na tui kuria ri uguo kiri ogweka ri ni ugwetherwa cukuru guku no ndigetikira mamu anyu akurute guku ri uguthoma guku gutari na ki na githagathago kiu ringi so ni ajetheire cukuru agiikara agiikara agiethaga ru kuria arona ri arerwo no nginya nyingire na transfer letter of which tutionie nginya ihinda ria kuoya nona ruto tutwari achanganikire tukarigwo riu ni atia which the way forward no ni dasho kiregio na shukuru emwe in kahawa primary
no kuma jeria kwena vacancies but I have to repeat dare nyigre class 7 makijira vacancy ya iko no class 5 wa kuma class 7 usoke all the way to class 5 mhm so ni majeria tewe inukai weshirie no todo still academically dare poor todo wa yani gotidaki transport ya na hali ya wagire guthie afu korea ninge nona ninge ni shukuru ya gotidio dire yani ugakora classes ti normally ta kodo huko kuge huko academically dare the by then so de ko interview dia performing or am I expecting ruma kiugo na kirathike umuko mwethagira ri no akiona na da na perform ri atukwendaga ugo na shukile class 5 gikirwo ni mutumyo ra mistress ra admitanga keno kyabeshirie kanu gwekatya ni gusokera so the relationship to ta betume hahaja tugikara hau jangirwa ra my grandma girora struggle sheria struggle itena idwe na no mukuru ngiona ture kujokere handu akwa bia ningikumururi akungiagetha shukuru kafa jokere so ni damu ri tushoke ofishi ngithigira the madam ni ne gushokera tidi na thena no ndushigo akijeria yushua ngimwira ya todo as long as we determined na kire oreda na ni uramenya kire oreda ri miaka it's just an age so shushu ito age kimwira kire aturafatare nike na kina tugigitarirwo na tukiinuka so dare ni report on Monday na ru besha iria metage I think was 2400 of admission so by hedo twa hero ya resource cards so my grandmother ga hotire ku raise besha isho ru ahotire ku raise at around 1000 and something twa die tukero tutigyo twina besha nuthu no so so itwa re determined fio ni areda konyigeria shukuru so re kiria jeria we ikara hauwe die jethe kuria gukomberera ri ni gukawike atya we kire shukuru ru ni agethire na agikomba by the grace of God ni afanikiirwo na agigiuka na agigira shukuru hau ni hore udake abiriria muturire unge mweru shukuru iyo rege no as time goes by at least ru ni daugire ndigu focus na maundu maria ndiragerera mucii kana maria my uhoro wa my mom rege uri ari gweka ni gu focus on my academics todo digeda nani shana sha kwa ikagerera maria dagerera ugo no ginya ni focus ru na githomo ngiuga I will just focus on my education na as the time goes by guy ni ade ithirie na gabereria gu perform I was always top 10 wow so they narrow marks maybe 300 and something ru arimo ni mabiri kuona the progress at least so githoma fai kirika yothe without the concept kumenya kuria mami itware but the class 5 yeah class 5 how around December ni twahurirwo thimu no muthuri uria agitwira your mom is edifitare na ni murwaru pio wa na ni areda kumuona ru nie ni darigirwo ni thie ndimune kana ndigane nake ni maria ngereire so I was just 50-50 kogwo ihinda riu ndwahotete ku forgive bado todo bado ni ria hari thini wakwa still bado ndwahire ta todo ndohoti ndonahota ku open up asha ndiakoretwo ndahil bado no ni ndaikiraga hinya ndirenda kuonia shushitu heno ndo ndienda kuonia students kana heno ndo wowothe ru ndaikaraga always happy ru kionare kututhie tugithie na my uncle tugikora my mama rekirwa operation taira ari na ihuri agikiha so tugikora in a bad situation feel damura nie no my dori maitikire todo dame daugire like onagere ile mari ko she still my mama yeah nada kama nedi to kureko mai ugo ngiuga onokorwa ni maingia gereirie ri she still my mom so damuro rihire gigwa ngoro ya kwani ahehenje kafio but ni twaririe nake no still dia mwiririe ndu ono riku ngimuria gitumiki adie but akikira nake ngiona ni ambia gwita maithori feel ngimenya obvious ngiona ugwo hena ndu muritu behind ya yeah ru gigwa digoti dage mo question ngimwira maundu mothe ni mekwagirira ithwe tukimuona na tukiinuka so December tanathira ni acokire tukiwane umathibitali na ni acoka kwa muthuri uria
no gwishiria hakiri ni cyake ona gicoka ugaga no we kuma kundu kuriko kundu ko todo ya ni digimenya kiria by the way mekanito no muthi ndie ndamenya so gwishiria hakiri ni cyake no ugaga atiriri hidare regithia gogo no we kate no we kuma kundu ko riwa ke no ni acokire kundu ko hidiyo so class 6 at around class 6 first time hawogo niguo ahurire thimu akira shushu ito tudie tuna my cousin uge tugegithie agitugikora packet indo shake show show the agitwira roshi ni denda mukoma na indo ishi tena muno ciana shauma ciathie ushukuru na inyo mume na indo ireku na indo ishi na niende mushoke thutha thatwara kanaga kakanini shukuru to by then kare bado kare pre unit hideyo shuidu tugikora twero na tukinuka but gwishiria no ndu wo ndu riari at around first time hau gatagate ni ndambiriria kurwara ngiambia kurwara yani mutwe pio seriously depression yani ndu wa depression ngiguacha mutwe kirehe thina point one extend ngiathire nginya shukuru ndaikaria the whole term Nikuwa kule ya wakule ya gamuno. Ya, wade ya gamuno into an extent that ona digiokeli ni mtu usho hali ya de. No garo liro ni mwodo ni kuhote na niku garo wa mwilio yoge. Gikara ke, hedio my mom already ni okite mushie. So to gikara na ke class 6 ya yode. No bado still no dona gamudu ya ona darake ya ona gira gira ororo wade dirage. Damu iradu wa redi fitari ya kazi. Ah, mwodo na ome wekate ya no ome kwa gira. So daikaria 3 months nyobe ogiria woni mutuo hu ai ni gaikaraga oni deguwe gwawe gali gihuria ko who is an optician ya moni ni ndela wodi na de mama itho which ni ma todo lido lele tigia higu kire ndire omunini so gihuria my uncle gimurani mama he uria ndiragerera i mutwe wakora thi no rathi kinjire ko guai ira shosho akolehe ni guthimo ki uthimo maitho by then we damenya ona kana mami to ni mushoku na guku so so ito ni adwalire na githimo maitho ugitweka maitho ni mumena thina nikyo ndirari oni mutu oguo so githi na ngiheo glasses na ngiinuka ugo githoma tu owega class 8 glass kerea 6 7 igigithira na class 8 ru de class 8 how ni ho my mom I've shocked ya getha wira wa conductor haha fara 44 adiana route 44 so by then ndari na mwihoko ati ni guthi high school todo at least Emira ugo ni how ndari na mwihoko ni guthi high school of which ni anganganire na ngigira form 1 ngigira form 1 githoma form 1 wega githoma form 2 wega no form 2 githe yani form 2 etana dira fio gabrielia ni gikurwara maguru gabrielia kuma souls shushu itwa kiugasha digenderia guthomera shukuru yo no nginya jejo tondu huko ni rerera rehe thina okay my mama kimurani edire na besha ugo we we no nganganire na mwari guo menye uri amugweka so shushu ito da akiuga no sawa ni ni gumenya uri agweka mayan kwa gitwirira shukuru igenyire na tugithie na shushu ito agithie akio admission na kinaki agioka na admission agoka na admission yake jare ule tukagira indo cia kumuthenya muna we ni uguthie shuku ni uguthie shukuru ndukamake so gioka gigire tukigira indo na gioka ngiga nyumba so form 3 ni goda igire shukuru St. Anne's Nyeri gabereria guthoma githoma wega ginya at around second term itana dirare mami itwa kiguthoni ngari akikio rugu wa bathi so ningikira ndakiria gwishiria gitia hirete fio ngigiatuka akigutio guru ru dagithie wira ringi so how ni holiday ni wako munene wa beriri to dunona ru ucio no me bari tegemio by then ugo yani diare na mudu ngigitegeme atinie kundihira shukuru to dunona nake shosho itore ni haria no kugeria rageria tondu no ni mukuru ri no na giona ri mwihoko ni wathira wa guthie shukuru no ngikira hinya ngira ngai no nginya ngurikia no mata wote so twahinganie ndokaga ngathie wetha gifarua garuta ruta ngira ngai ni ndathi wetha she fair na shopping sia shukuru fees ni dago tigira ni we uyi uri ugwika ri ngithie ugo second term third term
ngiona ni ndiraingatwo muno ugakora every time kuraingata no ndiraga ndirio hau rĩu obvious ni ndamenyaga every weekend gukaingata no there is thing rĩu ĩgĩkinya handũ nginya principal akĩnjĩta obici-inĩ ndarĩ na thirĩ wa 26,000 akĩnjĩra rĩu rĩ ũguo gwĩka rĩ rĩu nĩ rita rĩa mũico tũgũkũingata waga gũcoka na mbeca ciothe rĩ rĩu we no ũkĩinũkire na indo cia kũgethera cukuru kũrĩa mũngĩhota kũrĩha ngĩkĩmũra no wega okorwo ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire niĩ ngĩkĩinũka ngĩikara like 2 months itegũcoka cukuru ũmenya arĩa angĩ no marathiĩ na cukuru no marathoma ĩĩ na niĩ ndiarĩ na expectation atĩ nĩ ngũka gũikara ũguo mũno ũguo ndakuire ibuku rĩrĩ rĩmwe ũguo rĩu ndirathoma arĩa angĩ magĩthoma ĩĩ rĩu nĩwona ndacoka cũcũ itũ akĩona ndaikara mũno agĩkomba 6,000 shillings ngĩcoka nacio no ndathiage ndiokire kuga ũrĩa nderirwo nĩ principal no ngirĩte na ũrĩa nderirwo nĩ principal ngĩoya mbeca niĩ na ngĩthiĩ cukuru ngĩra ngai rĩu ndagwĩthaitha ũkinye mbere yakwa itanakinya tondũ gũtirĩ mũndũ ndera ũrĩa ndĩrerirwo ndĩna thirĩ ũngĩ rĩu wa 2020 ndacoka na 2006 ona nuthu ona nuthu bado ndĩarĩ nginyu so ngĩthiĩ cukuru na principal akĩngora njetereire hau nja reception-inĩ atĩ nĩ anĩ rĩthiti ndikĩrathi akĩnjũria moka na mbeca cigangĩmanĩ ndoka na 2006 akĩnjũria are you serious ngĩmwĩra ya ngĩmwĩra icio nĩcio cioneka anjĩra after gũikara mũciĩ hĩndĩ ĩyo yothe no ici muona ngĩmwĩra no still yendarenda thi tondũ I was a performer by cukuru rĩu ndarenda kũni release rĩu akĩnjĩra ũrĩa gwĩka thiĩ kĩrathi twaranĩria na board of management nĩngũgwĩka atĩa nĩngũgwĩta ngĩmwĩra no sawa na ngĩgĩthi kĩrathi no hau nĩho gĩthomo gĩakwa gĩatubĩire tondũ ndarigirwo rĩu nĩkwambĩrĩria kwandĩka notes iria mandĩkĩte nĩgũ try kũ revise kĩrĩa marathomire kaa gũgũthiĩ atĩa rĩu hau nĩndacokire thutha gĩthomo na hanene mũno but still ngiuga no ngwenderea gũ fight nginya mũico ngĩthoma nginya tũkĩrĩkia form 3 no niĩ nĩndonire kĩama kĩa ngai form 3 third term itanahinga by then ona ndĩna thirĩ wa 2020 nĩguo ndirĩ na hope rĩu atĩ form 4 nĩngũingĩra tondũ ngĩingĩrio ndĩna thirĩ na no ciretara hĩndĩ ĩyo yothe no ndĩragĩthoma no niĩ nĩndonire guoko kwa ngai that time gũkĩingata no ndĩngatirwo ngĩrigwo ai hau na ndiagaga hau list-inĩ no ngĩkira tu rĩu tũkĩinũka nĩtwaheagwo receipts ngĩreherwo rĩthiti that I have cleared everything it's good na nginya cukuru nĩ atigwo na thirĩ wakwa wa 1,200 I was like how ngĩthiĩ ngĩũria secretary but ndĩroria ona guoya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ai rĩthiti ĩno nĩ yakwa kana nĩ wa mistaken marĩtwa akĩnjĩra nĩ yaku he mũthuri ũrokire arauga he is your uncle na atũmirwo nĩ your mom na twahũrĩra your mom ndakuoyaga thimũ ithuĩ rĩu twakĩamua gwĩka atĩa kwandĩka rĩthiti tondũ ũngĩtũma mũndũ cukuru itũ no nginya ũngĩa informire kĩrĩa cukuru he mũndũ watũma rĩu tondũ matia my mom ndoire thimũ gũtirĩ ũrĩa ũcio mũthuri angĩanyonire na augaga nĩ arenda kũnyona no gwatuĩkire gũtirĩ ũrĩa ingĩrutwo kĩrathi anyone tondũ if he is my family ama ametumwa na my mom ama kumendaje so ndietĩkĩririo kũmuona no kĩrĩa kĩngĩa nginya ũmũthĩ nĩ amenyire atĩ akaunti ya cukuru my admission na my 3 names tondũ ũkĩrĩha account no nginya ũngĩakorirwo na maũndũ mau mothe mamwanyu nĩ acokire gũkwĩra nĩ watũmanire ndainũkire ngĩmũria mamu nĩ ũgũtũmĩte aca niĩ ndinatũma ona even your shoes nobody it's God niĩ ndonire guoko kwa ngai na ndakwĩra yani hĩndĩ ĩyo nĩ ndaunire kĩama kĩnene na ngiuga ũcio nĩwe ngai ngũtũrĩra by the way hau nĩho na ndahonokeire back in 2017 hau nĩho ndamwĩre like rĩu ũyũ nĩwe ngai ũrĩa ngũtungatĩire ona okorwo ngũrĩte ndĩmwĩhokete na ndimũĩ tondũ ndiakĩingĩrĩte ũthamaki-inĩ wa kĩrĩa hau nĩho ndamĩkĩrire an effort ngiuga rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra kũhonoka so form 4 rĩu bado that hĩndĩ ĩyo December ndiarĩ bado na mwĩhoko atĩ nĩ ngũingĩra form 4 tondũ watuĩkĩte gũtirĩ form 4 wagĩrĩire gũkorwo na thirĩ cukuru so
form 3 first time ni dagerea an accident gigutho kuguru tukigeria go push sira but kugithio guo no tutana higura wakiri ni atuhuriye agitwira ati besha iria mwatwikite ni mukuriho ni sheka atia ni shauma hauge bagiona guko kwa gaya tondu ni gwika atia ni gucoka shukuru tari yake uguo ni da my mom ni athire na akigira na agisain na agika atia kinuka uguo ke manage ko dehira first term na half of second term na besha iri sho riu giuna like nigine apraite basali shaumire igere of which to tire to amenya uri acha umire igere na ndungiheo bashare igere kirea wodi kirea ndungiheo igere no sho umire igere na sho the iratho mari to ari kwa na secretary yake my mom ni ura apply te basare ko kwasha my aunt ni ura apply asha asha gukiuri ri umure date tondu already ni nyumu akiuga ri no gitunire tondu iragithoma mari to make na nginya shukuru ni mamwana ni mamwana bitu ikini anu na ngireki yake na ngituika wa kureki form 4 guo darekiria back in 2018 so how ni dabiririe kwethaga mawira tondu by then bado my mom ari murwaru so die daga uri aguikara nyumba duike burden kurie kana yani duike wa kumuhe murigo ucio so ni dagira gi uri angihota ngaumagara ngathie ngeonera kindu na ri tuguka nginya tukaruga tukaria no kwe at around 2019 first kiria January my grandma ni akira akigora nyumba jikarite akijira he niwe mutumi uri amuna muna na muna ngimwirai akijira he na mwiretu wake withi kana ni arenda mwiretu wa wira no uthi unyitirira hau thi kunini kamwira tumenyete ati ni guthi shuku uthi na mbere na shukuru ngimwira no sawa ni ngigithie wira wa nyumba na ngi welcome wa wega na tugaikara wega mwaka wa bere nginya mweri wetandatu no kwe mweri wetandatu ni ndirikanaga muthuri wake okire akenjira ithu tutiendaga andu magiikara guku muno ndigio ka ni roho wakwa na wake otaigua iganire kana uria wa rejection bado ni wanyuma kathutha ngirigwa atiriri ni njiguite sifa cia kundu kuu he mwetu oke agiikara mwaka mugima no ari family ya muthuri ucio he no ngiwoka aikara mwaka muthu no ni therwo ndiagiriire guikara guku muno undu ucio ngiuria gitumi niki akinjira slogan ya guku gwitu twendaga mundu agaikara nginya mweri wenana ugathi ugathoma tondu nawe uri ona muturi Ah, ni thank you muroreri wa Karubeta TV. Where we how nawe urathie na mbere na guthikiriria ruguru. Ah, ni rugano rathirukagia na ruo. Ni rugano rathirugatukiria ati uria ngai ekaga. Hihi no ukoro hihi he andu ukinyite ugakinya muiso. Twina murata witu ha uretwo Porin na aratwira uria ana teretha. No materetha macio matiagiririe agokira ringi kana matiagiririe agatuika kiria ngai endaga ona kono arakinyira kiria endaga ugatuika muturire materetha mari oterethete matingigiria ngai agagukinyaniria kana ona kana ni urona ta hita rejectedo ni hokaga ngai akuonia andu no makurejecti no ngai ni akoragwo akunyitite ni gukwake tondu tuona nginya guthoma gwake ri
kuroka maundu ndirapinya nginya ni uramurihira koguo hari ona tha cia ngai despite ya ukoro hedio mamuo ni ona gata mamuo atamwendete hari ona tha cia ngai ciokire akiona ati ni arihirwo nginya thukuru na bata wake ri wari achieve uhoro wa academics ni tuguthie na mbere Porin, nigetha tuthie na mbere nigetha rugano ru rumiririe mwiroreri witu uri uratumiririe hau na ringi ni araigua ngoro yake ni urirwo ni hinya twatigirira haria ni warikia ni ndarikia na mamu anyu ari omurwaru no murwaru niguo da ni ndathi na ndandikwo wira wa ni wandikwo wira wa nyumba no ni werwo mundu ndagirirwo ni ndagirirwo wikara muno ndigo pushwo Yeah. Nigetha focus no ria yani kiria we urenda. Niguo ndugaikare haria. Ndugaikare handu hau weiganire. Niguo. Ugo ni anjirire kwa kumatie nda mundu agikara muno. So ngikimwira ni sawa ni ngumenya uria ngwika atia ngwibanga. So as days goes by mweri wa ucio wetandatu. Yani ni anyu muthuri ucio ni anyuaga wako. Of which mutumia waku ndendaga uguo. So magiakuruhanire okay muri uno nginya mage akuruhanire so kwe a certain monday nyo kire nyombe muri u ni ni thuire guthomerwo piu ko kwe kindu thuire muturini wakwa ni guthomerwo ni nyendaga ndakuhitiria ukaunjire hari na hana na durage duragenya ru muthuri ucio okire akingora ni ngikira iratu cia mwana kire shoelaces agimona ko agiuka akijeta ngimwira ngikimuri arenda ati akijira nyumba ni gwekagwo repair tiles ru dare hure mwana tano kira by then mwana ari toro so akejira ni damenyaga ona ni meshire ni makwa dare jeke ata dare hure kirieyo no dedanya bedikie gwikira shoelaces ni gwo hote kuhura mahiga mariku mau so agiuka na akejira tirere deda uhure nyumba mahiga maya mwana tane kate atano kira gikimwira ni sawa ni ni gwikate ni guhura re kunya bedikie gwikira ke digishe iratu ikijira ni sana ngethi na thini kwa bigo pack tondu endaga kuma ni athiangaga thibari ndakoragwo kaingikuo agithie na thini ninge go pack waikaranga ngeigwa ninge mundu ni ajeta ngiuma ngethi kuma ngiona ni aruga mahunu murango ini wana thini ne nyitaniria akiambia kujira ati ati kuma hindi ndagurire thimu ati ndina hindi oda dadi ko diari na thimu yakwa ni yaiyetwo so ndahuthagira kanokia kangida hetwo ni my grandma kejira in case guthie uru no wike atia no uhuri na uhurire na kau ruri waikaranga uri ari ndiragithi na ithito ndiran ngikigura thimu ya smartphone riu wambiriire ati kuma wagura thimu njeru ati wira waku quality ni thiete thi no nie ngiamba ngi flashback uri aranjirie tutienda mundu agikara kundu guku muno so ngiona hu koro ni uri arenda kuni push niguo njeke atia niguo noge njeherere so akinegenia akinjira ati ona guragirwo credit ndireriwo guragirwo credit wira waku no kuhuria ma boyfriends angake akinegenia ucio githira wa thimu akingira ninge tv ni wira waku no gwikira tv gukwa ngake ati cia gikuyu angado na ria mbere ni ajirite dikano ne soap opera kana Nigerian movies gikimwira no sawa so tondu nie ndionaga yani station ni ngirage ni to nie ndihota gufuata kire ici cia githungu uguo riu ni rusini he kipindi gioka Kikuyu TV kya iki kya usha yani nyimbo icio ciekagwo uria so nie ni ndekiraga na kaingi ona marehaga cia githweri cia githungu ici cia ihinda riri no tondu mara memerekia na gikuyu ri na wetimo gikuyu ri riu akona tari tribalism no darajira akirete no nduri ku no ndu cio tondu hindi ndathia wira ri nyumba so hindi oni gwambiri kunjira ati you are so tribal ati wira wa ona ithu mutumi akwa mugiku na ndekira cia gikuyu ona ni no njikire cia gwitu gikare engine kiki niegirete ogu agithomera agithoma agithomera agikire akinjira ati ona nikio mutumi wakwa arambiria ngakuga kiangake ngirigwa like mutumi uyu akoretwe mwegwa utari ku hari ni no riu ningi nigwatuika ati ni anjaragiriria thutha-ini agoka gukwira maundu makwa matagiriire ngigwa de betrayed muno tondu riria muthuri uyu atari ku mutumi uyu ni anduraga na njira njega ona ndi murwaru ndenda nginya ngiruta wira ndaikaragwo uguo yani ngamuteithia uria ingihota but ningi ni gwakinya handu muthuri wake oka ri ugatuika ni araheo ndeto cia kwa njuru so ndiatindanirie ngikira tu nie ngenderea gukira na ndiamwirire undu no ni ndamikire
decision ati no ginya juke julie mutumi ucio kwa ritia wira wakwe thiete thiatia kuma dahura thimu kana thimu niyo thina kana nike thina wiha no na muthuri akinegenia na agethie ndiatidanireire na nie ngimenya tondu na ni wanegenia yo nyumba na diehura ngicokia ndona thini na ngeikara mutumi agiuka hwaine mwana ndari arokira mutumi akiingira mutumi akuingira ri akinjira atiriria tu mbona ukufagia fagia at least imawe ndiamwiririe no gukira ndakirire akio yake hatu na gidi na akihata hwaine ngiona ai mundu uyu tita esawa ni taraigua uru mwiri tondu nginya uria aikaga tu maundu ni ndonire titaraigua wega so ndia tindana na maundu mari ona ndia muriri no we ni anotisire he undu rathi na he na change nani yani tondu ni ndarakarire to ni ndie nda guthomero ni ndarakarire so akenjuria ati kandimura ngimwira acha na ucio githirogwo muthenya ucio githirogwo na tugeikara muno murini wa kid we na nani ngire muthuri agiuka twe kuri andu arite mwana iguru agithakari agiuka akiwa mwana na agithinake na dimenye tondu mwana ni maikurukire na ari angi no menye obvious mwana ena ya angi ndungihota kumonita ati gutidoge thie kwi nake dinake ri ni ndiamenyire ngicoka guthi guikuruka to ithari arajini ya gikinya andu ari mwana akari ari ndakorie shati acuretie getine na maya kaiga hau thina gathi ndiacio ire githie orugongo ngiuria kiatika kanu ya koroni ona uria wathi na mwana akinjira mwana ni uyo ni baba wao githie ngihorira baba ngimuria niwe wathi na mwana akinjira ngimuria atiri to riu mathama mwana makuria ni makinya ri mwicoka tha cigana njokeria ati ati you are just a mere house help gutiri undu ngija mwana ni wakwa na no thi nake kuria ngwe kuria ngwenda ngikira ngikiuga tondu ni ndikire omurutwa wira guku ri gutire ndire na undu ingigeka na mwana ni wake ndire na authority hau tondu mwana ni wake macokire gukatha inyanya mwana araka ya ngaragu mwana ena giko nginya ngirigwo mwana ni agwite ni ati hangitio maguru riu ngirigwo nguka kwira mutumia ati to mwana uyu atigirwe moko-ini makwa mamwa wa githiru cini riu nguka kuga ati hangirio niki ni ngikira na ndimuria undu mutumia agiuka hwainya agithambia mwana na kina kia kinjuria mwana ni kie kire maguru ni ngimwira no uririe baba uto nake ndio na ni ndio akinjira ngikwaga utoi na niwe ni ngitigeire mwana ngimuria we no uririe ki baba wao ndigwicika ni amuthia kandamuria ucio gika ati ugithira uguo ugikinya handu omweria ucio we nana magiuka makireha na iguru igikinya handu no mambire ma separate ways muthuri agithi mutumia agitigwo twetigwo na mutumia mutumia bado still ni ona akwe na change gatagati gakuria twari nake ri ti uria kuri no ndirenda kumwira tondu ni undu ucio na ni ndatiganie naguo no ndirenda kumwonithia ati yani ni daba da withdraw trust ria dari na ukurie ni undu undu ucio nderirwo uguo ni arigagwo ni ki kirathi na mbere gatagati gakwa handu umwire ya ni gwakinyire handu o ucio mweri wena na riu matigana ri ni acokire ngimwira atiriri riu ni ri ihinda ngwiciria ni ria kinya ri na tondu akiigura slogan ya uku kwanyu mutikenda mundu aikare muno ni ni ngwika atia ni ngutiga wira akinjira ati ni ki kirathire na mbere ngikimuhe karugano akinjira no agire kunjira ni no ndiamumbureire mayothe ndamwire ni nderirwo atiriri mutienda mundu agaikara ki agaikara guku muno akinjira waregire kunjira undu ucio ni ki ngikimwira huko nawe ni woi tondu taringi muki aragia ki kimwaragia kimwe ngicoka rungi kimwira atiriri no azin onawe bado ni wahitirie tondu ndakuhitiria andu njiraga uthiaga kunjaria thutha na muthuri waku wagaga kunjira niki ndanjirire undu anjirie ni ndikoragwo na issue ucio ugithira uguo akinjira uko bado no urenda gutiga wira no sa ni sawa no ni ndarora bado maundu maria muci marathi na mbere ngiona acare kutiumiririe ngikiumiriria mwaka ucio ugithira wega ngicoka ngiona still tondu ni ndainuka ndithemba na ndina faulu kuona wira ungi ri ndikunyambe njoke o kundu kuria ndinyitirire hanini kamwira nyonete another alternative ngicoka ukuo riu 2020 ndacoka kundu kuu ri ngiona kwina changes irathi na mbere itari njega ngiona mutumia ucio na ndarwara ndari na ruo ona he hinde akinyire nginya ngirwara pancreatic infections igikorwo no nginya thiage gutheco cindano every day
ndathiaga cindano no ndiraruta wira na hindi oruo darakia na hindi oruo rumaga haha kiriaini rugaikuruka riu nginya kwina mat appoint ni thina tondu ndirathi kwina maruo rugeka atia rukaigiriria iyo riu akora nginya guno horie njikarite thi but ndiamweria no gukira ndakiraga no ndaugaga atiri ona kiarake onera maria nie ndiragerera ndamwariria is a sip dareda kunjariria rĩngĩ nĩ ũkũmwarĩria nginya gũkirĩre nĩ ũkũmũgeithia akire nĩ ona nĩ ngiuga atĩrĩ ndigũtinda ngĩpush maũndũ na nĩ wathuthuririe rĩ hihi a change nĩkĩ nĩ ndageririe kũmũria nĩ ona niĩ ndihotaga gũikara na mũndũ ũguo nĩ ndageririe kũmũria kana kena ihĩtia ingĩkorwo ngwĩhĩirie kana nĩ kĩ ingĩkorwo ngwĩkĩire into an extent ũcenjio akĩnjĩra atĩ onawe nĩ we ngoragwo ndĩ silent niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ ngĩkĩmũra nĩ njũĩ yesu ũkoragwo silent but last year ndwarĩ ũguo he ũrĩa yani nĩ thaingĩ nĩ twaranagĩria kĩ ndĩ mũrwaru nĩ wekaga ũrĩa ona thaingĩ nĩ ũngĩ anyongereire mbeca itarĩ no rĩu nĩ hakinya handũ ona no ngombire ona ingĩkwĩra ũngombere rĩu kanjĩra ndũrĩ ngĩmũria nĩ kĩĩ gĩtũmi akĩnjĩra ndarĩ na issue ũguo ũgĩthira ũguo ngĩona nginya mwana ũcio he ũrĩa tondũ ũrĩa mam bado yake arabehave mwana ũcio onake behaviors nĩ ciambia gũcenjia tondũ nake mamwa ndaramuonithia bado ka wĩ mũndũ rĩ nake akĩ withdraw respect ĩrĩa arĩ nayo harĩ niĩ ũkona mwana ũcio nginya nĩ ekũnuma ngui na ngakira ona ndikũmwĩra ũndũ niĩ ngakira na ndũrakira ũgeciria atĩrĩrĩ maybe nĩ wĩrirwo harĩa nĩ wĩrirwo tũtikaraga nĩ getha ũ focus on your dream na rĩu nĩ ũkanie ta waikara in a comfort zone ndũkuona tarĩ rada ĩrĩa mũndũ athia step rĩu ũkona atĩrĩrĩ ĩnginya ũpushwo nĩguo ũkinye harĩa ũrarĩ bata wambambatĩre nĩguo ndacokire ngĩkiragĩra rĩu hahangĩra ngai rĩu no nginya twaranĩrie rĩu nĩ ndatuĩkire wa kwĩhinga for 3 days ngĩmwĩra rĩu ngĩenda gũthuthuria ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũcio wanjokereire ũrĩa mũthuri ũrĩa anjĩrire so mweri ngĩona maũndũ maya nĩ mehĩrĩria biũ so mweri wetandatũ ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ ũrĩa gwathiĩ rĩ niĩ tũtihotana kaba ingĩtiga wĩra wethe mũndũ ũngĩ na tondũ nĩ ndarĩkia clinic ciakwa na ndandĩkĩirwo gũkũ Thĩka rĩ rĩu niĩ njĩke atĩa nyumagare nyinũke ngĩkĩmũhe kĩrĩ na niĩ ndienda gwĩka mũndũ ũndũ na niĩ tangĩenda gwĩkwo so nĩ ndamũheire notice ngĩmwĩra bai ũkwenda ngũhe ihinda rĩigana atĩa ũkorwo wetha mũirĩtu nĩ njĩke atĩa nĩ nyume akĩnjĩra handũ anjokerie ihinda rĩ anjĩrie we okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ rĩ no sawa okorwo wona ihinda nĩ ikinyu no sawa no sawa ngĩkĩmwĩra atĩrĩ niĩ basi handũ agũtigia ũguo rĩ niĩ nĩ ngũkũhe wiki kĩ wiki ĩmwe ũkorwo wetha mũndũ of which nĩ akĩgeririe na agĩkĩona mũndũ wiki ĩyo ĩmwe no niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrĩragĩria kũmenya ona nĩ ndamwandĩkĩire message tondũ nĩ ndamenyaga birthday yake nĩ rĩ nĩ ndamũgũrĩire a gift na ngĩcoka ngĩmũtũmĩra message thĩiniĩ yani a letter ngĩenda kũmenya kĩrĩa ndamwĩhĩirie nakĩo kana nĩ kĩĩ kĩu ndamwĩkire into an extent ndagererie ruo rũcio rwothe nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ngeragia gũkinyĩra nginya hĩndĩ nĩ ndonete like nĩ ngũthiĩ njĩre mamu wao anjũrĩrie nĩ kĩ ndekire ngĩcoka ngĩona aca ngĩamba ngĩkira na ũndũ ũcio ngiuga ngũmũhe time rĩrĩa akahile enda gũ speak out I'm still there no akaria rĩu mũtũrĩre waku kuma hau nĩ wandĩkwo na nĩ wauma ũgũcoka rĩu gũ focus nakũ kana ũgũthiĩ gwĩka atĩa kana ũgũthiĩ nakũ aya ndauma wĩra wa nyũmba rĩ nĩ ndainũkire mũciĩ ndĩ so depressed depression hĩndĩ ĩyo yarĩ igũrũ piũ ndonaga rĩu andũ othe mamenete piũ ngĩikara nyũmba ndainũkire after working for 1.5 years ndahonokirie only 10,000 tondũ thĩngĩ hĩndĩ ĩyo ndarwara actually nĩ ndahũthĩrire mbeca imwe nyingĩ mũno na nĩwona nake my mom no mũrwaru so every month I have to send something rĩu nĩwona ndahotire only kũmanage 10,000 ngĩũka nacio ngĩcikia bengi ngiuga rĩku cia mbeca ikare kũu meciria makwa macokanĩrĩria nĩ ngeka atĩa nĩ ngamenya ũrĩa ngwĩka nacio nĩ ndacokire ngĩetha a counselor tondũ nĩ ndendaga yani at least ko speak out hĩndĩ ĩyo ndarĩ ready gũtirĩ ũndũ ndaregete hĩndĩ ĩyo ndarĩ ready ko speak out nĩguo ngorwo nayo ĩhũthe nĩguo ngorwo ĩhone nake ngai one handũ ha kũingĩra rĩu nĩ ndethire a counselor na tũkĩaranĩria nake na ngĩambĩrĩria gũthiĩ a section ndathiaga every Tuesday so ndarĩhaga 1,000 but ndathire section igĩrĩ ngĩona rĩu mbeca icio ningĩ nĩ cieka atĩa nĩ ciaga so niĩ ngĩtiga gũthiaga counseling counselor ũyũ nĩ ũkũhota
kumuburira ginya maria we igeire ya ni damu utire kiedo itamwelile damwelile kila kitu yani akinyire hado ginya jubirira my mom everything gemwira kila kitu ginya ya kulia digire kina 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 unake detikirie maundu mamwe dagereere gira yani onake ne arigirwo azin gemwira ya momo then modu rite deigeire so after new that dissection issue igere ni dai we at least my mind ni akoro cleared kanini so geikara giugare ugirora ni ati ngikana mbeca iria handu aciendere kurio ni fengi na nguri atiriri ha umuthi uyu ri ni ukiraga kona atiriri koro ni da open up ire na hauri rege ha horoka ginya ukinya depression ha haru ni ngi ni wetha mundu u cancel ni wahuthira bia ni uregretaga afadhali ninge open tondu he handu tu Yesu wanyu ni ya ni agutwarite eh ni abaritaria na ndari woko gikua ma burden ni uregretaga o muthi ukoga tiri konda hotire ku open up re digi akinyire haha digi ugane ni regretaga tondu kuhitukira mu muthe ndeigagira ri ni mandeithagia ku move on ndatumagira yani pains icio ciakwa digetho upressa yani motivation kuni keep moving on onokora ni dakinyaga handu ngaigwa ni nemira ni try committing suicide like 5 times but none of it ni afaulile ni tondu aribe uya ngai nigo nigo rigora ni dakinyire handu ya the 5th time giuga ucio na ndikageria rĩngĩ tondũ maita mau mothe na ndirĩ ndabanikĩrwo rĩu ngĩkinya andũ ngiuga ona ndikageria rĩngĩ ngai ndarĩkĩtie na nĩguo ndonire rĩu nĩ ma ngai ndarĩkĩtie na niĩ nĩguo thengiũ mũroreri wa Karumbeta TV we wĩtĩkĩrĩte gũikara hau we wĩtĩkĩrĩte gũthiĩ nyona story ĩno nĩ tondũ nĩ story nĩ tũratheka ĩ no nĩ tũratheka no ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ bado ĩrĩ ona tũ maũndũ we tũrathiĩ twakorwo nĩ tũratũcokia thĩ na tũngĩ tũgatwambatĩria ĩtĩkĩra gũikara hau tũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩ warĩkia hau rĩu ũkwambia mũtũrĩre waku atĩa ndauma hau rĩ nĩ ndacokire ngĩciria ũndũ ingĩka na ngĩikara thĩ by the way ngĩuga I have to be unique from others rĩu hau nĩho ndaroririe ũndũ ingĩka ngĩona ndikwendia nyanya ndanendia ũguo na thaa ici bado no kũrendio na andũ aingĩ ngiuga ndikwendia nyanya ngĩciria ũndũ ingĩka ngĩona kaba ingĩtuma iratũ ngĩririkana mũthuri wanjĩkire gĩko kĩngĩ tondũ niĩ na nĩ ndoka anguĩte rĩu mũthuri ũcio ndamũtwarĩire kĩratũ na kĩarĩ gĩa thigũkũ Team kujiamini media the global trumpet Karumbeta FM radio NTV We are an international broadcasting media with our main studio based in Seattle, Washington, USA. Our offices in Kenya are located at Blessed House, room 304 along the road opposite Garden City. We offer professional live stream services like wedding ceremonies, church services, dowry coverage, burial, graduation ceremonies, and all other events at an affordable rate. All types of advert from commercial to real estate. For more information, visit our Facebook page, Team Kujiamini Media, and Karumbeta FM Radio and International Broadcasting Media with our main studio based in Seattle, Washington, USA. Our offices in Kenya are located at Blessed House, room 304 along the road opposite Garden City. We offer professional live stream services like wedding ceremonies, church services, dowry coverage, burial, graduation ceremonies, and all other events at an affordable rate. All types of advert from commercial to real estate. For more information, visit our Facebook page, Team Kujiamini Media, and Karumbeta FM Radio and TV. Karumbeta FM Radio and TV. Shoro. Worthy of. Hi muriaga gwe hope inyo the muriaga nie ngimumerekerekeria ni nie wanyu Pauline Wangui kuma Karumbeta TV umuthi gukorwo ngiaririria about my hustle about youth empowerment amu youth ne ngimaikaraga na ku makiugaga ati gutire wira na first and foremost tutanabia
Niwega oihidari yothe kwambiriria na Ngai. So we are going to start with a word of prayer. Ngai Baba nitwakwambiriria na twagutia. Niwega ni undu ihinda na mathaa maya Ngai. Gutire Ngai ungitiga we niwagirire kwambiriria na kwinyihirio makiria. Ru Baba Ngai witu tugithie kwambiriria show itu. Twaguta Baba wabaniriria na ithwe. Tondu Ngai kihoti wa mothe Ngai. Rathima eroreri yakwa ona aria marathikiriria Ngai witu. Thainu wa ritwa ryaku Ngai twagutha itha Baba Ngai na ni undu wa ritwa ryaku Ngai ithe na roho na Yesu ari mukuritu amen ni wega orenge ungikorwo ni wajumuikana ni ni uranjindorera ndugatuike wa gucenjia mitambo ngu hope ni ugutuika wa kwiruta undu ona ni uguthoma nguthi yani gucia na life history yakwa nguhuthira my life history kuomonia that toginya wikare na kou no ukorwo thomete muno yani ukorora kundu kuinge ugetha how undungika kana ugetha kola jobs no ugakosa gufanikirwo ukono cio tari gwo muisho but ucio tigwo muisho wa muturire no cio tigwo muisho wa gutura ugo ungikorwo ni urathikiriria na wina kiuria giothe about uria ngukorwo ngi share you can get no to get on Facebook ona namba yakwa no uginyire on WhatsApp ni 0795625365 no utume kiuria giaku hau no yani no utume nginya medikithia maku hau uguo gwambiriria okiambiriria oriria ni ndari shukuru hau ni ho ndambiriria my hustle gutuika ni guteithiriria my parents tondu matiari well able uguo ni dare aj yani no ginya deithi hari aingihota ni datu ikire wakumana ko uja getha wira na ngituika wakuona na ngiandikwo as a waiter as a waitress uwo ni darutire all December of the 20 back in 2017 ya geruta dithe be yothe ngituika wagucoka shukuru on January but yani ni da struggle muno na the hustle but diga na guteaniria kana gukwa ngoro tondu yani hidio andu manyonaga kade munini kana yani you can see the decree ni kiria ko undermine but mo mothe matiato mire duike wa gukinyira kiria ndendaga amu ni mwenyewe ngithi hau wiro ucio ndari na agenda ni ndamenyaga he no ndu ndirenda ku achieve which was duike wa ku raise my own sphere na ku raise even my shopping nigo hote guikara yani fit tashana irege uwo maria mothe maragia nie mati atwikire mako makia because ungikoro heno ndurenda ku achieve in life kana ona to life peke yake uduini wa wothe ni uramenya heo ndurenda ku achieve no ginyo ngangane no ginyo struggle because nothing good just comes on the way no ginyo struggle na no ginyo rehire garama ugo dia twikire wa guthikiriria ndu maria maugaga ati sijui am small sijui keke ati diagerira gukorwa ngi haso jagerira gukorwa de shukuru mau mothe matia makirie because ni nie deyo ina ni nie damenya kiria ndenda ku achieve by then ugo ni datwikire wa kuruta wira na ngitwika wa kurihwa kiria ndarihirwo na ngitwika wa usustain uria dedaga by then na ngihingia mabataro makwa no koro ni ndathikiriria andu uria maugaga uhoro wakwa ri ndingia twikire yani wa gukinya ni ngwirihira that bus fare kana iyo shopping tondu ona andu maria kana maugeke they won't pay your bills no niwe mwenyewe urugame umenye this is me and no ginya wetikire na wetikire situation that you are in by then ugo ni dai tikiriria ugo niguo kuri my mom could not raise that school that fare bus fare not that shopping so ni dai tikirire na ngiuga yeah that's where I am by then ugo what can I do to help kana ni ateigeka gucenjia that situation ugo getwe dashoka shukuru still on holidays ni dathiaga bado ku hustle gateithereria aciari akwa ga ni dedagia nyanya nie murona haha na mugogoteni I used to pull a plug niguo dweke wa kwedia nyanya ni danedia nyanya muno like oh holy dino ginyegedirie nyanya so that I can be able to raise atakama ni odomonini no dare na mwihoko ati at time a point gainwa gokagarurania maudu
Ugo nida tuekire wa tuekaga wa kuruta wirocho wa kwendia nyanya na migogoteni. Dirio form 4 dahiga shukuru. Ado thaige ni mora gea that. Nema dautagi kana noni igihota ko usha mugogoteni nyedia nyanya. Yani uko na ginyokia nilira weta customer. Kwena gemara ako mimik. Here mara geri ago komok. But dia tuekire wa gotea niria kioneki gea kwa. Nida tuekire wa gotoma na gere kia form 4. With all that nini struggling and without mauduma umothe onagi hasula gogo wothe, but onokoro ni dathikiriria nduri gutire mundu ngi akamire up na tweke wakundihira maumothe dedaga by then. No todo ni da acceptire na ngi accept haria de by then ni da tweke wago kinyaniria maria dedaga na ngi tweke wakurekia sukuru. When I completed my high school, my mom dare na uwezo sio wako duara to the next level by then. Ugo nida tuekire wako adekwa as a house help in Thika. Na by at the first time, mutumio shoni ani welcome with a great arms. Yani ni ajoireta wao. But in some point, nio kire maudo magyokore ya maokire. Gegere a lot of struggles in that house. Yani gonaga modo sharanyo na like, diagere ire kana. Dina dina muno, that is all. I'm so desperate. Nikiodira tuika wako umereria. No nye doma gereria to ni dame nyaga. Diedaga gukago tuika burden to my mom. Nikio by then ni doma gereria ona agereria mariko. Ona yani majereria oru. Ya kinyire hado ginyamudhuri ya kejirate. Dika na tuike wako irore la TV o yao. But ona ma umothe ma happen. My mind was still set. Heno do direda. So do the dagani raise besha duke wako join college. So nye ni dame nyaga, that's my target. And if you want to achieve something, you have to fight for it. No matter what the blocks that will come on your way. No ginya, wana nye struggle leo. Ni wokia mokire, no ginyo giginyane. So nye ni dare na ajio, na agame nya that dreda ko join college. Na since my mom dare na uhoti ushore, gona like no ginyanyo mereria maumothe. Gyo mereria for a whole year and a half. Niguo daru tirewera wanyoba. But thigi niwona ginya mwano shu dare na geteo hari nie. Nie kwa jeta shugo. No ni daki nyire hado genyito ni marakara giona like, I can't continue to hold on. No ginya menyore ya gweka. Getweka wako tiga wera wanyoba back in 20 mweri wa weta dato hau mweri date 29 uwo nida umire ko una besha giri kumi only diari na kedu kege bere dhudha. My mom is sick, the pandemic is there, yani giona like life it akuna yani hatire na mwe hoko wago torarege. Nida ino kire mushi na geikara like 2 good weeks in the house. Ite kuma, ite kwaria na mode ya yode. Daikarire hau tu. Yani, deshirio uregie kanabeshe isho. Darora, garora, mawira, mage. Ai, noni egosho kerera kwedia nyanya. Na which gainyada idete na gado maga umaha unonyo. Neka wira kegega ukira kwedia nyanya. But I was lying to myself. Otire, odo umoru, as long as you are doing it wholeheartedly na uko na passion ureda kuruta odosho. Kana yani groine ya kuwe na wedo wadosho. Na niuramenya niurago wa shithia ginya gai. Niurona abeshe ya ku genuine. Niurahota kuiroga mirira. Uwo, watire, yani hatire fata wago shagura. You should not be choosing this life actually. Duagire ira gukoro wa choosing. In fact, koro da ugiri ate, nye de mudhomudi kuruta oshio. Ate, nede dirado mira ginya form 4. No way. No ginya wete kire. Just drop your papers and hustle like a dropout. Etekira hau nehore by then. Nobody knows. As time goes by, haria gaya uwo tuara next. Uwo no ginya u accept orioreka hedeo. Uwo nye nedai karire moshiye with my 10,000 shillings with me. Nedai karire geshiria, what should I do with it? Gekira, by then I was still depressed. Nyudu hamaria dagere ire nyubeyo. So, nidatwe kire wago kira uwo those 2 weeks. Noge come up with an idea. He mudhuli,
back when I was in class 3 nidirikanaga he fudi wa iratu datwarire iratu ciakwa yani ndagurirwe as a birthday gift by my grandma ru giuga iratu ishitane kirare kudware horirwa uthi ngitwarira fudi at 24th ni wajoke ni celebrate my birthday on 25th ru datwara iratu ngimwira tondu dinoka na besha njiganiru rucio kiroko no nginya ngagera iratu na ngakora utumite. So the following day that I reassured that no nginya ngekira iratu icio kwanja na ni njeru. So I was that happy yani demoken watende ndirathi gwikira iratu njeru gukinya korea ni da control by a surprise muthuri ucio ni athamaga na iratu iria ciari ciakwa ngikoranete mwana wake nicio ciekirite maguru yani damoria ni negenirie tondu was still young na demonini demokuheru wakona like uyu noka mundu kanini gatangihota gwitetera akinegenia na akigunya na akijia gutira iratu taisho of which ni drona nicio mwana wake ekirite ngamwira lakini sinaithe ticio iratu ciakwa akanjira weko taigua mutwe wega ici naithe tiratu iria ndiragureire mwana wako riu nidaiguire ndahinyiririka ngoro fiu. So by the time gukinya muci ati niguo tucoke na cucu itu he fudi twakorire fudi already ni athire undu ucio ni wandurire muno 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 na ngira cucu itu na ngitua itua ni gutire hinde ngatwarira fudi kiratu giakwa ona kaba joe kiratu kiu ndikiige nyumba giikarage kuo nginya riria yani kianyiha de kana njike undu ngi nakio no gutire hinde ngatwarira fudi kiratu giakwa of which ni ndatwekire wa kurugama na murugamo ucio undu ucio ni wanjikirire kindu ngoro-ini na ngiuga ni ngenda kumenya gutuma iratu niguo ndigucoka gute iratu ciakwa ati tondu ni ciataruka handu hanini na maybe ni kiratu bado kiega uguo ngiuga no ngigia nayo urge no nginya ngenda kumenya gutuma iratu so hau niho ndagiire passion ya kwenda kumenya gutuma iratu so ngiikara uguo class 5 ngiambi gutwaragira andu angi tinie ciakwa no like my grandma my mom ngamatwarira iratu gwa fudi uguo ndatwara ndaugaga gwikara hau nginya njoe kiratu nyinuke nakio uguo ndaikaraga hau no riria aratuma no ndirerorera niki mundu uyu areka riu hakiri-ini ciakwa ni ndiramenya ndirenda kumenya undu uyu areka areka atia yani in short ndenda kuiya kothi so ni ndaroraga muno uria mundu ucio aratuma iratu so ni ndambirie kumenya uguo hanini hanini ugakora thaingi ni ndathi ndaikara hake ngamwira okorwo wina iratu nyingire he ngutuma tumire akona yani kandira njuka kanjuria ai we wamenyeire gutuma iratu no ndamenyaga ati hindi iyo ndokaga hau hake ngaikara he na undu ndalanagi kana he undu ndathomaga kuma kurie na ngacokeria ngai ngatho tondu ni ahete an open mind ya kulearn kindu very fast uguo within a couple of days ni ndamenyete gutuma iratu kuhura iratu uthi ona gwikira ngamu riu tondu ni ahuthagia kanjira we no nguneire wikire ngamu ni ngwitumira customer matigoke kunegena kana the customer ngamwira no wega ngoya kiratu ngekira ngamu akandi honoko ni ciringi 20 na ngainuka muthenya ngitagwo I used to go there on weekends tondu thiku ici ngi straight ndangetikirire nyume hindi cia cukuru ngiikara riu ndi nyumba those 2 weeks ni ndeciririe like gwiciria undu uria tondu no warurumukaga thiini wakwa uhoro wa kiratu kiu ni ndirikanaga nginya kiari pink riu njikarite nyumba uguo ngomete ona certain day ni ndaririkanire kiratu kiu giakwa gia pink na gikindura muno ngiuga uguo undu ucio ingiikari ingituma iratu ri nethi to hote kuriha bill ciakwa kana kwikira undu wakwa itegutuika burden to anyone hau niho ndokire na reciria ati no ndume iratu as a hustle uguo ngiuma nyumba ngithie ngira my mom ni ndiroka ngiuma ngirora ngiona ka west ni kuo njiarĩirwo ni kuo ndereirwo ai haha ndierutĩra wĩra tondu mahota kũngua ũkona mũndũ ni arehe kiratu wamũrĩhia gakwĩra ah no naithe we ndikũrerete nathi tinie ngũrerete ũkona ni akũrĩha na matharau ngiuga ndingĩiga wĩra ka west hau niho ndamĩkire an appointment ngĩũka maguru kuma ka west all the way to z yani ndokaga ngĩgeragia gũ spot handũ ingĩiga wĩra ngĩũka ngĩrora gĩthũra ingĩona bado ngĩũka nginya Zimmerman hau niho ndonire handũ ngiuga
yeah, this is the right place. Todo ogeda goto ogoli oniroho, ni akuona gereria, which way to go. Nani enejeteke tia gai fio, ate, wotire, nothing is so impossible with God. So ne dawa kira na getweka wakuwa na hadu. Kwa ine daino kadaki ya mushe deria my mom, no amenya atia, beshe iria giri iko mire, deda uduare, tauni, gure idu shio the sheira ato ile shufatara kanite. Ake jira, hadu wedhe weroge, oge ruta wana urute wa irato. Gemurae, ake jira na ite duadhomire, gekudhomithi anastela gushisho shio the, hadu wedhe odoge ogeka muegega kukirosho, gemurosho ni wadasha gura nani wogoruta. Despite of my, ate gukorone dhome, teo gotire hadu irahinda, kana gotire odo ira interfere na, wera wakwa. Nagedhomoge ya kwa onadake iga hau. Gotiri odo ke kuhota kwa niripila bills ya kwa. Kana kenya marule gotuika baden kulewe. Ugo nye guikole ya dai wagoro ya kwa nieda. So my mama ke ni support na kejira nisa woko ugo ni wawona kwa gire ile. Tugedhie tao ni tokegura ido shio the ili adafa taraga. Nagiukage shirehe moshie. Ugo. But around on Wednesday, ne diri kanaga, diari na besha ige dhudha na bere. Do ire, datumidete ginya gete such a way that, dikweda, yani go struggle. Deda wago tuweka more unique, kule are age matumaga irato. Most of the people ale matumaga irato, mostly go kumtani. Maigage ramo dosturu. Noni deda wago koro more unique. Ugo ne datumidhiri a certain chair, ne datumidhiri gete. Geteke udage dage tumithiria yani in such a way ginya ke draw atino jiga ido shia kwa theine. Da kuwira geteke ya kwa all the way from Kawa West na Wilbaro to Zimmerman. Weteke ya modu akia dodo. No, yani ugekoro we na motive wa udo lioreda. No matter what comes on your way, no ginya. Owe korea wadhe weka ni uo tuweke wa kuachivu kana uke hota uke rehare hehariwe. Kana otuweke yani. Wago kinya nirolia wedaga. Ugo dakire hile on the way to Kawes, to Zimmerman, sorry. Geikara hau, geragai, leo niene da bereria. Dire na modo joe goko, dire na customer, dire na modo. Yani derate gemiani ya goka, aita customer. Ugo newe dane gereria mothe. Bideo ogeiga gai, maudo inema kumothe bere. Let God always go ahead of you, but not behind you. Ugetekira gai atuikage wa wadhiaga bere maudu inima kumode. Actually, you will achieve everything that you want. It might take time, but with time, God's time is always the best. Gai ihidariria atagetete aniguo, uga akinya niraka aniguo karuga moria wedaga. How niho aga kuradhimira, no matter what comes on your way. Ugo, duka nareke adu mago stop. Urioreda, todo ado, they still talk. Ado mario hauna no mekwaria. Even if you close that job, they won't stop to talk. Na ati ati uko higa na kia bererie, no. Uwo, urioreda, weka, just do it wholeheartedly. Nida bererie wera, nageraga ire uneni inawe, okay. On the first day, that tukire wako on 150 shillings. But nida shokeria gai gatho ni udu wake ukenini. Na gemwira, nidhegyo ni udu wake kekenini wahe. Na dena matarajio that my tomorrow will be greater than my today. Ugo roshuru wakwa niruga koro uwegega kukiro umudhe. Na genu muka kwa jagene temono. Todo nida on 150 shillings. Na ninye digino ya kwa dano gera. Dina ya mudo, kana, yani dina diekuruta wirota gere ire. Nedhigino ya kwa dano gera da and that 150. So I was very proud. Na geinuka agene temuno noko da inokire magu na geinuka na huiru baro ya kwa. By then, the first few months, todo wira bado dwa roga mitewe goguo. Da adhiaga maguru na gainuka maguru. Todo nidira menya he kire adireda. Yani dina motive ya kire adireda kwa achieve. Na giwa no blocks, not anyone. Will stand against me and what I want to achieve. Owo, every time you start anything, no ginyokoro we na motive, irerako guide, urioreda. No, todo, waigwa togo thiego kwa goro, always, when you want to quit, always flashback the reason why you started it.
ukigwa ni ureda wote aniria. Aboriri kane kirea kia tomire oka abiriria. For me da abiriria we rosho ni wadiga tuike burden to anyone. Ogo every time onadaga customer, daigwa tago thiogo kwa goro. Yani gaigwa like, I won't do this anymore. Gaigwa tagote aniria, yani ne guinu ke doshia kwa nyinu ke. But garirika na gure guinu ka, nige gatuike muri wakwe mamito kana kore aduka na aga hodhiru wani adole ago tagere ire. So gariri gona like, nekutu uthie. Na gathi na gaitare gya keona ni amuthenyo shoga inuka na kedu kegega. By the way, kuma hede wawira dukoreto omoru uguo. I managed to earn my 300 shillings a day. Uri amuera we mwega gan 500 shillings a day. So by then, dira hoya modu. Ate, yani toginya hoya modu kana nyina mirira modu ni wadweke wakuria kana wekira. I manage it. Onokoro ni kedu kenini dirona. Gaina na uge wa gaina dira hota uwe faga na aga minya that. Uyu no no ni uwe kana abesha ishi. Uwe nye igeda kumwira like. Tiga kuma, yani ukeada uwe kodo. Tiga kuabiriria kurola your background. Let your background not hinder you from where you want to go or who you want to be. Tiga kueda background ego pull down. Todu nye koda roli ya kulea daumete. Maybe by then I could not be here. Todo tire mweda na geria even to take away my life. Ni odu amari ya dagere ire. But ono kroma umothe ni dagere ire. Die dareka money stop until date. Ukinya haria nye daga. Onadhe isi dumaga irato. And I'm proud of my hustle. Todo igiwate nego higati todo. Sometimes people come makajira. Ai wene weoratu mahaha. Ukona modu ni areda uko geria. But geraga ihe kumireria. Ukona modu alehe taratari onekana niwe kutuma. Yani ni woku geria rako geria. But that didn't make me to give up. Kana woku agoro. Ndere ire bado go stick on that. Wako rada ige modu ni wamule higa kwele. Aisho nenye ige. Ni aredo omoti na tineri ya tetodo. Yani arona ori omunini. Yani nyodo waku hewa kwa domo na adere omunini. So ni areda wothie low into an extent that oka iwasha. No nye nuga magana kiria jete ketie. Yani da kwera neishi ona wikuru. I can't dige ikuru kaginya hari oreda atito dureda kuhi nyiriria. No. Dwe kaga wakuruga manama. Na garuga mana kiria jete ketie. Sometimes, yani o hustle nele challenges by the way. So uga kura adhege men. Todu ne jeka kaginya shusha ini. Uga kura men aloko omothe ka eta customer. Ushweta customer, but modosho ena agenda inayo. Tete roka as a customer, in back his mind, ena agenda genayo. Of which his agenda wakura reda woko win. But nye dadhire ha ugeira, dio kire haha ku impress anyone. Do kire haha, niguo hote kweruga mie ke mutore na kwerehira bilisha kwa. Ite utweka burden to anyone. Uwa nio anamudu ajikate kana ajireate ya. Jiraga goro goro hora tu. Do, onawehe pressure. You just die and leave them just eating ugali here. Uwo, no ginya, wikarewe mukenu hede shiothe. Wakorare umudosho, muga dhia nioka wikie mwe, mufurulizo. Mudhenyo heo giyango kakakwero oleole daga. Na waregana no dosho, huko na mudosho niya tiga goka ginya kuhura gero irato. Mudosho na, yani ginya niwona niya sheji ya ginya. Hadwara hura gero irato. Dikyo kana they get that maybe I feel it kana. Niguwa ni change my. But ni gaiwa gera gai. Todu ni diyo kete haa ni odo wado shu. Heri no kiria kia dehete haa. Even if no matter how yani the challenges will be. Always help me to face it head high and shoulders high. No matter how tough the challenges will be. Gaide idia koroga mana ko face. Odosho in reality. Uwa unye unadia maka gate modu waka ajirate. Uri areda degane na guwati todu ni adi hafu dioge kana ke kana ke. No. Usho duwa to mire ginya aje ke oria. Dweke wagote aneria. Dutete wirosho all the way. Yani almost a year now. Nadie daigu ati no digane na haso lia kwa. Ado ni moka ga maka ni moka. Age maka ni mimik. Age makara ya urudu dha wakwa makiuga gate dige hota. Again, makawas G what and what. But I usually give them deaf ears. If you want to go higher,
Yani, if you want to go ahead, just give your enemies deaf ears. As human beings to create to taishugi. When I write, ya kosive. Yani wa igwa deto, uga tuweka wa gosisive. Uga passive, kirio reda, na kirio tenda, uga te. Ugo ne write, ya ku. We ta we mwene. Kumenya, odoyo ne go weiga, kana, I will go to throw it away. Niwe roga mena kirea we teketie. So nye dia, direka ga matweke akoni hinda we korea direka. Kwa jona daigwa makiari ate, ona diedhi hanine. Kedio kwa jago kira tene fiyo, ga make sure by them we day how. Niwa mame nye he korea diradi. Because they are not the people that are holding my future. All my destiny. My destiny is in the hands of God. Ogo ona ige madhikere riare, niene niego hereka, not them. Niene niego suffer. At the point, how that day, yani, ni work it a challenge. I'm just on a roadside. Haha, Zimmerman. So, ni hoke teke odo that. Ginya ni mareda konyi gataho. Makajirate, faraha unimaraka. Because they in front of a certain building. No, ni fara fara piyo. Ona, yani, as in ni fara. No, gedhi, geriraga igiuga. Ona, mariko magiruga. I will still stand still. Knowing that you are with me. So geroga mana geyo mia. Giuga haha dikuma gauma ne gai kweda. Ono kroti haito gauma haa nedo wa gai kweda. Of which if you trust God of anything, actually he will really do it for you. Oge teke ya gai niyego kwe kirodo. No ginye kuhigia todwe niya higagia kuri ya mamu iteke etia. So you have to trust God. Ogo niye odoigeda kumwira youths out there. Tika kuga that. Todo ni udo meti ugatuweka wako kinya ginya form 4 sijuyo kaigeri ruwa digiri. Rutika niye dera gwate ni udo meti na hede ogini ite form 4. Ni korea gema udo meti ginya mena degrees and masters. But they are out there. Magietha weira makaga. So tika kwe ikarira hau. Okay. Okay mene uka ugate dole tegeza gaweira gaga. At because. Yani we mudhomu. You have to drop your ego. No ginyo drop pride yaku. Niguo uachieve kire oreda. Koro da biri kugate de nedhomete ginya form 4 de ige ate class. Digi arutire wira ucio. Ona thaici digire hau by the way. No tarege giagire kuruta wira ucio. I will, yani igire modo maybe just hopeless out there. Ugakora modo, yani youths, nimeigira ni ana maudu matage. Ugakora modo out of depression ni udo wako agawira. Ni abiriria kunywa dawa cia kurebia. Ni abiriria gothi na bad company. Because idle minds, it's devil's workshop. So you have to engage yourself in anything. No ginya we engage meshiria maku. Rutodo modo shaikalire hau ni odo wako imenare. Aki abiriria wekaga maudu matagire hile. Ugakora modo ginya ni adhomete ginya degree. Noramo kora komete mutaro ini ni ole aretuo. But neke, ni odo ni atu ikire wako etuwa hopeless. No koro ni erute hile akiuma na ko ujare. Akiuga yes, now. Ni wode mudhomu. Ginye te kirathi geke. No wira ni rolite kulia wode gaga. Okay, wabere ni kwaba kwe accept. Ukauga yes, the situation inino. Now what next? How can I go a step ahead? New situation ino de. Uwo, wee tekira ni ukuhota ku come up na a solution about that challenge. Uwo, deriario the oregua like you are giving up. Just try to remember. Kule umete ni kuwa kuraihu. Otana kinya hau. Uwo, okay, yori atirere. Date ya niria kana da give up hahare. Miaka iko mikana etano gukare. Maybe di gukoro hali ade. Gukoro de bere gukira haha. No da give up on hali ade daishi. Di gukoro oho. Ugo no ginya. We heage hinya. Be your own motivator. I usually, at times, nye, ado da igeona ni mama kagane. Nye, meshira gya maybe their challenges. Kana maudu maria mara wani mego toma guwe goro. Yani, diga nirie. But I usually use that as a challenge, as a motivation to make me go ahead. Dumagera maumothe mara gereria, kana mararia, as a motivational. Wodhie na abere. Ugo atuwa ginya ukorona motivator, kana motivational speaker for you to go ahead. We mwenyewe, be your own motivator. Motivate yourself. Tell yourself, I can do it. If others can do it, I can do it more better than this. Ugo,
yani we aragiria ngoro yaku tiga gwetekira ngoma kuhehereria kwira ndungihota. You can, you have the potential, you are equal the tax. So no ginya we rutire, no ginya wabe weji accept niguo shoke we rutira na kumana ko weke odo. That's tiga kuona yani ati tondu ni uthomete kwina maundu tangika in this life. For you to go ahead, don't be choosy. Do what you think is the right thing. Just do what you think that it pleases God. Nireka, yani nirake ni aginya gai. As long as gai nirake na niyo duwari oreka re, why not? Ado, yani, not, yani iti adomena se, motorea ino waku, gai ino wena final say about your life. Ugo, you have to drop your ego first. Another thing, we tekere, kana we tekere unyo hali ya ole daisho. Ogu onigwa we tekere wadhie bere. Another thing, tiga kuona, yani don't let your papers hinder you. We kodo, ati wage todo we mudhomu. Just drop your papers and hustle like a dropout. Eka udo, yani uroneka, yani unawe mwenyewe, but doge kiodo ati todo. You are just doing it because it's a job. Niguo oan, no. Eko dosho na goro theru. We rute ire wholeheartedly. Eko dosho nito oreka. Weke, yani ugoshi dia gai. Kana oreka because of God. Tika weka nyo duwari age. Kana tika weka todu ni ule liro umenyoba. Otige kuikara nyoba. Odi uge kiodo. Do it out from your heart. Deep down in your heart. Okay, menyaga, yani ogewe kawe na gekono, by the way, you will do a perfect job. But weka niguwa weke ati niguwa oan. Olekaga tu just like that. Okaruta wira, maybe unotari mudheru. No ogeruta kumagora ini yaku. Ni okoruta wira mudheru, of which even people will be happy of what you do. No kona aginya modu arauga, dera guanenga ni awira waku ni muega. Okona modosho nake ni akurehera koro nikira tutake, ni akurehera omotu mire. Because already ni wedi ya shera shiaku. Na kuruta wira mudheru. Toduraru takumana agoroine yaku. Uwa ni gerama youth. Don't just sit back there. Ati ukiugaga gotire wira. Jobs are there. Ni edirika naga my business teacher. Ni adutire ake jira. Ugekeda wekodo. Just go out there, interact with people. And you will be able to recognize a business gap. Na uthie kodo taru. Odieta kodo, yani kodo wogothe, wone, ai, na goku kwena scarcity of this. Na wiyogo koka abiriri odosho hau, no kona niweo nera kedo yaku. Ogu, tiga kwa ikara, we menete, love yourself first for others to love you. Umira na kwa uja, edhani ati ogeka, tiga kwa ikara hau, ati okiuga that, utire wera kanake, it's you and you yourself. Todo onoge, blame the government will not come. Ukurehera guwaku, kiri oleda, mafataro maku. Ugo newe na wewe wika, weto mewe mwenyewe, na wekio dorona, nyo domo theru. And another thing, always put God first ne wogo merite haubere. Rekugai akoro the center of what you are doing. Engage him in everything. Ohede wakira, utana viharia, ukeraga iniwega nyo duajara hura. No itana kinya haria wera ini nidago the idho kinye bere. Ne todo ni wabiri oke okay, etikira no geituma. No kia bereri odoshio na kia gai nyega girida. Gai oge koro muihoke etena ke awa ni muihoke kudatiga na geria modu wake. So you have to trust God in everything that you do. Put God first in everything that you do. And you will see that your things will go as you, yani, ulia ureda. Duka nareke maudu madu matweke maguku hinyere lia kana matume. You lower your self-esteem. Like, at times, girls, mauga gati gotire vera. Uga kora modu ni ya umanako ni abia wadhi kweyedia. Of which it's not good. Kana uga kora yani, maudu mariagera ire. Numa motu ma akwe goro. Kana atea nilie, age hope ya gotura ni abelia. Udhi weka maudu matagere ire. Of which it's not good. And even in heaven, it does not praise God at all. Ugo noginya, yani, other girls out there. Nye da beriri ya ginya kura giyote, deshiriri ya teakuru tawira warume. But nye gemera, utire mwira wa modu.
as long as you are doing it wholeheartedly na wina passion yo docio gutire wira wa mundu na ndukanareke ukaheneka ati wiru ati wira munanu warume asha ndukanareke ukaheneka ni mundu ni ndamerire I want to be unique in my own way na nikyo ndamwire kuruta wira ucio no korone warume because I want to be unique in my own way of which we are created unique omundu e unique in his or her own way ogwo no ginya with we the way mwenyewe so just go out there do no matter how many challenges you will go through ni negeragira maige they giginya gikinya nyumba ngagona wiro cio digathire ngiro cio no todo ni dramenya he kiria ndirenda ku achieve nikyo nyendereagira kuruta wiro cio o hede ona hede na hede genete todo ogetweka wa kuruta wira ningimura we murakaruduka ruta wira mutheru so do it when you are happy Ugo, hope you have learned something out from that. Na dogo karare genyoba okiuga gutire mawira ni okuma na ko I have challenged you with my story. Nigo komonithia that all hope it's not lost. Komonithia kwendo dogeka you have the potential, you have the ability. Na no ginya we arageria we munyoka wa ni no hote, ni data poli ni no hote. You have to motivate yourself. Ugo, just go out there. Look for what you can do. Don't just idle around at home. Ati ona kwe kikodo itora ine. Kuna kwe iruo. Just go out there. Do what you think is right. That pleases God. Na gaina kenya kuigirira na kuradhime. Once again, jetagwa Pauline. Na hope ni wala nkedo. Na niwa get also inspired by what I have given out. Ikarathe, wetawe wete mushemanio. Umenye kirio we ugeda weka, kana ureda weka. Na dukareke mudu kana kedo, atweke a block ya kunori ureda kuachieve. Set your own targets of what you want to do. Na kegai nego tweka wako igirira. Thank you for watching me. And God bless you as you know what you are going to do. Thank you. Team Kujiamini Media, The Global Trumpet, Karubeta FM Radio and TV. We are an international broadcasting media with our main studio based in Seattle, Washington, USA. Our offices in Kenya are located at Blessed House, room 304 along the road opposite Garden City. We offer professional lifestyle services like wedding ceremonies, church services, dowry coverage, burial graduation ceremonies, and all other events at an affordable rate. All types of advert from commercial to real estate. For more information, visit our Facebook page, Team Kujiamini Media, and Karubeta FM Radio and TV. Karubeta FM Radio and TV. Shoro. Worthy of it.